Nĩ atumia a itũũra rĩa Gĩtuamba mwena wa Gatũndũ ya rũgongo maihũrĩtwo nĩ matũkũya makiuga njohi ĩno ya ngoma ĩrorete kũhukia rũrĩrĩ kuona anake ao ona matihikanagia. Ngwĩciria nĩ kũninwo maninĩtwo hinya nĩ nĩ njohi ĩyo. Ndaigua ngeretwo atĩa ndiramenya ũrĩa ĩratanio marĩtwa anga ngoma ndebo. Maugĩte anake a thukuru moete mwerekera wa maithe mao makiuga matindaga mũng'etho makĩnyua njohi na bangi ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ona gĩthomo itũra-inĩ rĩrĩ gũcoka thĩ makĩhoya thirikari gũkinyũkĩria ikinya rĩrũmu rĩa kĩwatho nĩguo kũnina njohi ĩno. Nĩ nguongerera ũhoro wa ũnyui wa bangi. Ũnyui wa bangi nĩ ũkoretwo wĩ igũrũ na njĩra nene na nĩ ciana ici cia rika rĩrĩ nĩ tũrorwo nĩ tũrorerwo atongoria nĩ magĩe na ihinda rĩa kũrora ciana icio citũ nĩ rika rĩrĩ inini. Mwena-inĩ wake kamanda wa borithi Gatũndũ ya rũgongo Peter Kirui nĩarutĩire mũkana endia na anyui a njohi ici akiuga arĩa mekũnyitwo makĩendia njohi njĩkĩrĩre mũkana mathaa marĩa matetĩkĩrĩtio nĩmegũtacũkĩrio makinya marũmu ma kĩwatho. Muuzie wananchi pombe kwa saa inatakikana na muuzie wananchi pombe yenye imeidhiniwa, isiwe ni ile ambaye inakuja kudhuru maisha ya watu. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Wanjikũ wa Kibe augĩte ũnyui wa bangi na njohi nĩ ũcũngĩrĩirie ũhagũku wa gĩthomo o ũndũ ũmwe na ũgitĩri matũra-inĩ ma Gatũngũrũ, Matara na Mairi-inĩ gũkũ akĩanĩrĩra gũthundũria mĩbango ya gũtara ciana iria cingĩranĩte na ũnyui wa njohi na ndawa cia kũrebia. Na nĩ tũgũka na mikakati no tũmenye ciana citũ itirĩthoma ikĩnyuaga bangi nĩma kana tima. Koguo tũnyitanĩre na security teams aitũ nĩgetha tũhote kũnina ũhoro wa bangi na kũiga security thĩinĩ wa matũra maitũ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Ngure wa Kang'ara.